Koro kire keha itorainĩ rĩa Kimende rĩrĩa mwĩrĩ wa mwonjoria ũmwe kuma gũkũ ũkorirwo ũrerete demu-inĩ ya Fathim. Arendagia irio na hwaĩ no rũ rũcinĩ tũkĩmũkori ha demu na tũkĩhota kuga makĩria ya ũguo no ũcukusi wa thirikari wagĩthiĩ na mbere nĩtũkũmenya nĩkĩhigĩrĩ gĩkĩkire. Jene Kuria ũrĩa ũrarĩ mũgũri na mwendia wa iria aratuĩka etire mũriũ wake thaa inyanya cia ũtukũ akĩmũria kana auma na mbeca no thutha ũcio ndanacoka nyũmba. Rĩu rĩrĩa ngĩũkire nĩ ngĩkorire my brother ndakĩona hena andũ aingĩ ndagĩkora my brother akĩrĩ maĩ-inĩ thĩinĩ. Kũringana na andũ a nyũmba yake kũhoteka nĩwe wĩgerete ngero ĩno kuona nĩ aronekaga arĩ na meciria maingĩ. Ndoina kĩkĩruta ndĩka thati ũguo no nĩ ũranjĩraga biũ biũ no mathĩna ma mbia. Kũngĩ nakuo mũruti ũmwe wa wĩra wa mĩako nĩ akuire rĩrĩa agwĩrĩirwo nĩ ndoo ya kũgucia koroga rĩrĩa kirini ĩrĩa ĩgucagia ndoo ĩyo ĩtuĩkire itũra-inĩ rĩa Gacarage rwa Kamu. Ĩrĩa rĩu hatarĩ rĩ ĩno rĩ ĩyo nĩyo mũgũthire yacoka na thĩ tondũ icenjanagio ũguo githĩ tiguo icenjanagio ũguo ciacenjania rĩ rĩu ĩrĩa rĩ handũ ha yambate rĩ ĩno ĩcokire na thutha yoka ya mũgũtha akua. Kũrerĩkana mũtigaire auma thĩ akĩruta wĩra wa gũkoroga mũthanga na kagoto rĩrĩa ndoo ĩyo ĩcuhũkire kuma ngoroba ya gatandatũ na kũmũgwĩra. Alikuwa amevaa helmet before kazi lakini hiyo ndoo kulingana na uzito wa hiyo ndoo iliweza kumumaliza. Aki angĩ nĩ mahotire gwĩthara rĩrĩa ũrĩa ũkũmĩterebaga augĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kama gari ya mire.